Nirushine rugere wega ndirakunyita ugeni guku ni kwa Moses Kanyira TV gihokanira ririyo wega na riu ndirenda tuthie imwe kwa imwe kinya kungetia marema moteto rangi gatheti-ini umuthi ari ni muthenya wa Saturday etagwo muthenya wa Saturday Nation iyo ni turangetie ria maundu magitarie na gatheti no yoete kiramu kia rangi mutungu ikandika headline mandikire na ngademo cia white macoka makamotereria handu hahana tarangi wa kifu makandika his last bullet kuragituika ino ni rithathi ya muico ya mundu gwitwo Raila Amolo Odinga thiini wa githurano gia 2022 gatheti ino yoete karamu kayo naguo ndagikwira ni headline ya muthenya wa umuthi na umuthi rigi mundu neriganagirwo umuthi ni Saturday mweri 10 mwaka wa 2020 gatheti gakiandika atiriri headline ni rithathi ya muico ya Raila Odinga gatheti kauga ati 2022 ehota ugakorwo riguo ihinda ria muico ria mundu gwitwo Raila Odinga gukorwo akinyotera gwatha bururi uyu na riu kura depend kana riu kiria gikuringana muno kana kiria gikorwo muno ni uria hihi agukorwo mito yake ya gukwendia kindu gitagwo BBI kana kuingiria kana kuigwithia andu fata wa kuhetukia BBI orere kwambiriirie gukorwo kuri na ng'eng'ani munene riu gatagati gake na mwena wa munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto riu kuragituika ati miaka yake no thiite ithirekeire kana miaka yake no rathi ongererekete kana megutha make ma gĩsiasa no marathi na mbere magwagwĩte kana mahoete koguo riu 2022 no ironeka gatheti no kiandika no ho hari na mweke tu nikio maramita rithathi ya muico gatheti no kuga korana graft misari riu kuragituika ningi no turagikirwo gatheti na page yake ri haha thi tugagikirwo ati ODM top brass campaign Migori ahead of Obado motion riu wegi mundu gwitwo korane niragitaririo haha ugagituika ati mundu gwitwo governor wa kuria mundu gwitwo Ali Korane ni governor wa Garissa kuragituika iratariria riu thabari yake uria kinya athire agithurwo gĩturwa-inĩ kĩa governor mwena ũcio no rĩu nake nĩ ekoretwo handũ haceke nĩ ũndũ wa kumana na mawegi ngukumio rĩrĩa athiĩte na mbere na gũtuĩrio na kũragĩtuĩka ona ũrĩa warĩho ciumia nini mbere ya gĩthurano ũrĩa wakĩrĩho mang'eng'anaga nake na ũrĩa hotire nĩ mũndũ gwĩtwo Jama etagwo mũndũ gwĩtwo governor ũrĩa warĩho etagwo Jama arutire na thifu Jama no riu mundu gwitwo Korane nake ekoretwo githagathago ine kigie gutwirio cigie ngukumio kiria ninge kiagomeire mundu etagwo Ali Buno Korane na uthu wao kana ung'eng'ani wao wa gĩũteti wa mundu gwitwo Jamal na Korane wari munene muno undu waingĩrĩirwo kinya ni uteti wa mihiriga na horo wa ciama riu kuria mundu gwitwo mundu gwitwo Jamaa akorirwo akirugama na kiama kia Wiper na riu mundu gwitwo Korane na nirio aingĩrĩki na kiama kia Jubilee Party Korane avaya na kiama kia Jubilee Party no thutha wa mũng'eng'ano ũcio wothe Korane nĩ athire gũtindĩkĩrĩria na gũkĩrĩra governor Jama nĩ ũndũ wa mĩbango ĩrĩa yothe atarĩkĩtie maũndũ marĩa mothe atarĩkĩtie kũmũingĩra na kũhũthĩra mbeca ũru cia mũingĩ na arĩ hĩndĩ ĩyo na kĩama kĩa Jubilee Korane arĩ na ihinda rĩega mũno rĩa kũhotana no mũndũ gwĩtwo Jama kana mundu gwitwo Jama ari na ari no ritu munene muno kana no ari popular mwena ucio no kuria mundu ule wacokire gwitwo Korane agicoka mundu ule kinya account ciake cia bengi cia hario kana ikifuriswo mundu gwitwo Nathifu Juma riu mundu gwitwo Korane ni ari na ihinda ihuthu muno hari guthurwo githurano kiu kirahetũkire na nĩ rĩahotire 2017 niwe ũragĩkĩona haha riu Korane nake koretwo ithagathago-inĩ nyingĩ cia corruption kana ngukumio na riu atanyĩtwo gakinya igoti-inĩ Jumatatũ ya kiumia gĩgũka na riu kĩama kĩa ODM atongoria ya kĩama kĩa ODM
ineo riu ni maracemania muthenya wa umuthi na kuria maratanywo ati kurerekana makorwo magitindikiriria mutaratara wa guikia ja Okoth Obado kuma giturwa kia governor uria kurerekana urabangwo hitukio kuria bunge-ini ya county ya Migori. Muciani wa umuthi uratanya ukona bunge aritu kana ateti aritu ari ni hamwe na mundu ugwitwo Kuria West Mathias Robi acio ni abunge no Robi uyu ni umwe waria marakorwo maregana kurutwo kwa mundu ugwitwo governor uyu Okoth Obado ndarenda arutwo gitini kana ndaranyita barua akorwo akirutwo gitini no abunge amwe makorwo marikuo ni marakorwo makienda mundu ugwitwo Obado akorwo agiikio ja ODM muikarigitwa ODM no cio Philip Makabongo ni aretirie honge cia ugitiri orire mucemanio ucio tanyitwo gukorwo na ajumbe 600 na makorwo kuria Maranatha Church makorwo kanitha wa Maranatha. Tuthiete oro wega gatheti na ninge gakiandika ati Raila is down to last bullet, will it be a shot? Ukuragituika ati Raila Odinga ati riu ina niyo rithathi yake ya mwisho na makageria kuhanania na makandika mambeirie gukwoti na horo wa Biblia gospel urutani wa John kana John 11 kamwari kemwe 44 iraria mundu uria murwaru uria wahonire marari horo wa ciama cia kuriukio kwa mwana wa Lazaro kuriukio kwa Lazaro kuria Bethania ni Jesu na kuragituika uria Biblia yugite magitariria Jesus raises Lazarus from the dead uria Jesu ahonokire Lazaro kuma kuria riaku magathi na mbere gugitariria ati ciama uria iringikaga riu magagithie gukiuga atiriri hihi giki ino rithathi ya mwisho ya mundu gwitwo Raila Odinga iri na kaundu iri na munyaka tondu riu maundu maronekana githurano gia 2022 kia gugakorwo kirikio kia muthia kia mundu gwitwo Raila Odinga mieke yake igakorwo igithira ekondagathurwo. Now, why state is finding it harder to prosecute hatemongers? Niki kiracungereria ati thirikari emo ni gukorwo igithitanga aria marathi na mbere na gutuhuka kuragituika ati kumaireria kwa munene wa watho Attorney General guhariria watho uria ungihuthirwo wa guthitanga aria marioneka makiaria maundu ma mutuhuko riu ethiete na mbere watho cio kwa kuharirio kwa aria atuhukika mweke ga guthi na mbere na gutuhuka na kuragituika ndeto ya letie oriri ateti mathiete na mbere gukorwo magituhuka maundu mwanya na magathie gukorwo magicokaniria. Tugithie na mbere the Defiant Ngeno says he started by his smart will not apologize. Mundu gwitwo Ngeno augite we uyu ni mubunge wa kundu gwitagwo Mulwa Dikil mubunge wetagwo Johana Ngeno augite we ndakuhoya thijo kana ndakweherie miario iria araretie ya gukirira eronekanire gukira mutongoria wa bururi na ni arahingiritwo no aracoka arekerio na bodi ya ciringi milioni 1 muthenya wa kana. Uyu Ngeno ni mubunge wa kiama gia KANU na augire ndari ndakwaprojecera kana ndakuhoya thijo kana ndakweherie miario yake ria araretie egie President Uhuru Kenyatta na First Lady Mama Ngina Kenyatta. Tugithie na mbere farms that received millions of shillings. Ici ni kambuni iria iratuika ni muciri ciagunikire na kandarathi kana kondiragiti nicio kandarathi contract cia COVID-19 na kambuni icio imwe cio ni hamwe na company name of directors, items supplied na quality. Kuhutahuti imwe ni ta hamwe ni Anik Limited nene directors ne Mabutu Elizabeth, Nicholas Atonga Matu, Daniel Matu Jogona, Mere Waja Ifutu, aya mahairo surgical face mask ne bashori cia audio na kirogetago pulse oxygenators machine cia oxygen na mahetwo quality
surgical face mask girigere na cia pasta oxygenators na igana tugathio uguo ningĩ nĩ maheirwo silage pump, infusion pump, ventilator, patient monitor. Iyo nĩ kambuni ĩmwe na ngeretwo Absa Chemicals, Abdul Guyo, Abdaka Hakim acio nĩ director na acio no face mask bado. Asensha Kenya Limited iyo nĩ ya directors arĩa maronekana haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Lydia Wambui Kariuki na amahetwo o indo ingĩ cia PPE. Amiken Limited director ayo nĩ ta Amita Pakin Lajima Duk Apul Lajan Pakul Lead Top Brain Tubes nĩ tube mahetwo cia urigitani ma suppliers cia 500 na Aja Medical Suppliers Personal Protective Equipment na indo ingĩ ta icio. Antal Health Limited, Amic Limited mahetwo sanitizer. Alama Care Limited ina nĩ director nĩ Mary Wanjogu Ndung'u nĩ sanitizer. Asius Commercial Services Furnace Adingo Stanley Kithia Limbere Zubeda Nyamlongo Ngovi acio no mahetwo mask cia KN95. Ecotech East Africa Limited Peter Wero Kenyiwa nĩo director. Festus Kimathi Mutuma, Josephine Kamau mahetwo ma supply sanitizer. Ancatal Diagnostic Limited Kata Muriungi nĩo ma director. Jeffrey Mkirele nĩo ma director. Amahetwo NK mask cia N95 piece ngiri 3,500. Edumart Enterprise Limited ma director nĩ Edward Kamau Mwangi, Jane Wanjiku Mutuola nao mahetwo surgical face mask. Escobar Kenya Limited ma director Escobar Kenya Limited ni hamwe na Shadrack Mutisia Kioko, Eric Ngoko Mbiu na mahetwo surgical mask face mask pack ya 50 na mahetwo piece ngiri 1,500. Giokim Suppliers company George Kimuri Theuri ino nĩ George Kimuri Theuri na hetwo face mask piece ngiri 1,500. Giokim Suppliers company George Kimuri Theuri nĩyo ndakwĩra iyo yahetwo pieces ngiri 20 nĩ surgical mask. Escobar Kenya Limited ya Shadrack Mutisia Kioko na Eric Ngoko Mbiu mahetwo ngiri 1,500 face mask. Glad Lab Suppliers Limited nĩ ya mũrũ director uretwo Glad Simothoni na mũndũ gwĩtwo Duncan Mwangi Kĩbiru mahetwo surgical mask pack ya 50 ngiri 30. Asu Commercial Services mahetwo K95 respirator face mask ngiri 251,500. Belida Industries Titus Kure Kilea Ibul na Masi Kalebu Ngera mahetwo indo cia PPE piece ngiri 15. Na mũndũ gwĩtwo Bentas Ventures kambuni ya Bentas Ventures Limited nĩ ya Mori Cheruto Chemboi na mahetwo surgical face mask ngiri 40. Beyond Holding Limited surgical mask ngiri 120. Brema Grain Bifan Alhas Blema Grain iyo nĩ kambuni mũrũgamĩrĩri mũnene Abraham Hassan mask cia KN95 ciarĩ ngiri 200. Icio nĩ imwe cia kambuni iria ngathĩti-inĩ yandĩkĩte nĩ ciathire na mbere igĩkaga ũrĩa ikĩheo ciaheirwo tenda harĩa mweri-inĩ wa gatatũ, tenda cia gĩthirikari na magĩcoka nĩo makĩsupplyire ũhoro wĩgiĩ tenda icio kana indo icio ndagĩgũtarĩria. Na rĩu igoti nĩ rĩrũgamĩtie kesi ya ciringi birioni 7 na hihi ĩrĩa akĩrũgamia nĩkĩ ũhoro ũcio no hote kuona thĩinĩ wa page ya gatano no ekauga atĩrĩrĩ ciringi birioni 7 graft case nĩ cira wa ngukumio nĩ ũrũgamĩtio harĩ former managers arũgamĩrĩire nene Geothermal Development Corporation GDC rĩu mati ndũgũthiraga narua thutha wa gũkorwo igoti nene nĩrĩambĩte kũrũgamia na mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria thitango cia mũingĩ akamba kũrũgamia gũtwarithia na mbere cira ũcio. Koguo cira ũcio ndũgũthiraga narua watĩra nĩ ũkuoyaga kahinda na mũndũ ũgwĩtwo DPP nĩ arĩkomendete DPP nĩ arĩkomendete kana hetũkĩtio gũthitangwo kwa officials
mweri wa Novemba mwaka 2015 na igwa ciro cio riu watuika wambe ukorwo ugikirwo gathigi na riu twathi hari hakoragwo na mbica riu turona umutheri September 12 kana mweri wa kenda mweri 12 mwaka uyu wa 2020 riu turona mbica ya September ta umuthi 12 mwaka wa 1990 minister wa maundu megi Uganda Dalmas Otieno aranyita aramukira typewriter shafa igiri cia iria cia donatirwo hari thukuru ya Kuja Secondary School andu aria mataiguaga kule mwena wa Longo constituency cia migana wa ciringi 64,000 na ciakorirwo ikiheanwo ni kambuni ya Copycat Ladies Club Kaskan kuku Nairobi na grupu ino kana kambuni ya rugamirwo kuma mwena wa umotho mundu gwitwo Shenaz Hassan Nyorita Ayeni na mundu gwitwo Nelam Pal na Nelam Pal na mundu gwitwo Jacinta Adungu ayo maundu makihana na riu ndenda tuthie mwekwe kinya ciege mathako na riu muthenya wa mutherigia ngera ni gukorwo igicokereria timu imwe ni gukorwo igithaka ni hamwe Arsenal na Fulham cici kuhingura abetika icio hoini wa umuthi na uguo riu we na timu yaku mukorwo mukifanga riu tondu ligi ni kwambiriria ya ligi ya kimera giki gia 2020-2021 uguo niguo gatheti ino iragikiuga na mama mama ria twangetia riu nimo macio au no twakinya muthia macio ni mama mama ria twangetia twangetia macio FKF githuno gya FKF no kirabango kuhariririo hau ndina kwira no nikio kiu kirabango kuhariririo na mama undu maria twako tukingetie mari gatheti ne story ya gogo wathi ngogienda kumithomere kuria thiini gatheti ne ya Saturday Nation weekend uhoro wa bicha ya umuthi ya April 12 kwa 1990 na ne dage kuoni uria cira omwe wangu kumio kwamba kurugamio igoti rekiamba kurugamia cira ucio ndukambe guthi na mbere na wambiriirie 2015 rio DPP hedukirie ukorwo magithitago kambuni iri ihetwo imwe ihetwo kandarathi cia COVID-19 kuheana indo cia COVID-19 iria cia mamilioni ma mbeca ningi no turagikiona uhoro wa Ng'eno Dikil mundu wa kuria Johana Ng'eno mbuke wa Dikil Johana Ng'eno kuenda kuhe the local president na first lady ni ndu wa merira tuhukire na ndetega kiuga kiria hihi thirikari irona rio ritu uthitanga andu aria marathi na mbere na gutuhuka ikauga ati watho ndi wahedukio ni munene wa watho wa maundu ta macio Raila gwetwika rithathi yake riu ni ya muico na tuga githuno gya 2022 aka kuingira rithathi iyo ironekana ta ikiri ya muthia riu ndenda gutwara kinya hana twakiambiriria gatheti ino muthenya wa umuthi iragigitwira no gutwara haria gatheti ino ikiuga ni rithathi ya muico ya mundu gwitwo Raila Odinga githurano gya 2022 o riri uteti uthiete na mbere kunyita urugari na riu ndenda thome message cigano na aria matumaga message gwiraga kademira message wadimira message ni ngoragwo ngimithoma moja kwa moja guku kwa Moses Kajira TV twarikia magatheti ngakorwo ngirora message iyo na gwiraga ni huthu muno gukorwo kinyitanira na ithui amu no guthii hari kiria yaku wandike Moses Kanyira TV wandika Moses Kanyira TV thiini wa YouTube yaku ngakorwo na ndina kamweke igagukorwo ngiguthomera a message yaku ndio ni mwangi ndio no wandikire message ukauga asante sana kwa Moses Kanyira TV ni ukenaga ni uria tukoragwo tugi kurehera maria mamotetwo rangi gatheti-ini na ithuĩ tugacokia ngatho muno ni undu waku Peter Mwangi ona arauga Moses thengio ni kuguturehera maria mamotetwo rangi gatheti-ini ni tumenyaga maundu uria maragithie aya mundu gwitwo ungeni ati aretwo atia aretwo Hana Wanjiku arauga good morning Kanyira
tunakupata kwa njia safi sana hapa Saudia. Asante sana murugu tuhana waju kwa Alice Nyoka. Good morning Moses Kanyira alauga mitambo-ini. Isaac Gashau alauga ali ina Gina Mathiana, morning Moses Kanyira TV, thank you. Thanks for updating, tune in from Germany. Mathiana, asante sana tukaidhanili ku Jerumani. Lilian Mobi, morning Kanyira ngaugane daga idhika wanayaga kwa ili na gashokia gatho. Kenneth Mwaneki, I love your show Kanyira. Na urauta wera mwega Ngai akurathime muno. Asante sana mudogo wetu Kenneth Mwaneki. Jemima Kanyigi alauga alocked lauga niko tuned. Asante sana. Gaucokeria ngatho ni ndiwe wanyitana na niĩ gũkũ kwa Moses Kanyira TV na maũndũ mage thioro wega. Ngai akũrathime akweheri ng'ũki cia mĩrimũ, arathime harĩa hothe ũrĩgeragĩra, o harĩa guoko gwaku kĩahutia gakorwo nĩ kĩndũ ũrĩheagwo, kĩrĩa werirĩria ũkaheo, kĩrĩa watanya ũkarathimwo, tondu utonga wothe na indo ciothe njega ciumana na kwina Ngai, na macio magikika na rĩrĩa tũtarĩ na tũrĩ nacio tukauga ngumo na ũgoci nĩ ciake. Gĩa na mũthenya mwega. I love you and I miss you. Check me well, I'll check you again. Tunakupenda tena kwa sana.